Thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, kĩrĩma nĩ kĩahanire ta kĩamũkwo nĩ thirikari kuona nĩwe warĩ mũtũgĩru makĩria thirikari-inĩ kuma gĩtarũ gĩkĩ. Hakuna mwenye anabaki. Thutha ũcio kĩrĩma gĩkĩyeherania na thirikari na gũkĩhuana ta kĩrĩ mũng'ethanĩro. Na makĩria ya mwaka ũmwe thutha, thirikari no ĩrageria gũikia kĩrĩma gĩkabũ-inĩ kĩayo. Ĩndĩ ũkoretwo ũrĩ wĩra mũritũ o ta kwambata Kĩrĩnyaga. Wako na kiburi. Mtu akuja ongee mambo yake, lakini akuwe na heshima. Ũrĩa wathurirwo ta mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akĩoneka kwaga gũcokanĩrĩria kĩrĩma na njĩra ĩgwete, na rĩu gũkĩoneka ta kũragĩa atongoria angĩ marageria kũihũria iratũ iria Gachagua ekĩraga, ũmwe wao arĩ Mwangi wa Kĩũnjũri. Ndĩ mũjumbe namba 7 thĩinĩ wa parliament ng'ima andũ arĩa mena ũjuzi, na ndiĩrumagĩra mũndũ, no wĩra ndutaga. Mwena ũmwe Kithure Kindiki arĩ o mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthaitha kĩrĩma, akoretwo agĩtwarithia mĩcemanio ya kũhũra njeki aikari a kĩrĩma, ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ ũhanĩte ũndũ ũyũ ta ũringĩte ihiga. Mtu ajitetee na kazi yake, mimi nitajitetea, mimi siwezi anguka mtihani. Rĩu mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Mwangi Kĩũnjũri akĩoneka kũgwa mwena wake, nake akĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte ma kĩrĩma, kũrĩa thĩinĩ wa kiumia kĩmwe acerete kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Nyandarua na Kĩrĩnyaga, akiuga atũmĩtwo nĩ president gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ, kũrĩa ona atongoria thure take maroneka makĩmũtũma kũrĩ president o ta aikari arĩa matahithĩte kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa President William Ruto. Nĩ tũtige gũkorwo na atongoria maratũtwarithia ta tũteciragia. Na nĩkĩo ndwarĩ na Kĩũnjũri haha, na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ, na nĩkĩo Kĩũnjũri atũmĩtwo gũkũ, nĩguo muge maũndũ marĩa mũrakarĩtie. Mwĩre nĩ thengiũ nĩ barabara ĩrĩa twahingũrire nake, nĩ ũndũ nĩ ĩraka ũmũthĩ ũyũ. Ũmwĩre nĩ thengiũ. Kũringana na Kĩũnjũri, we ena gũtũ gwa president na itanya nĩ gũcokeria president kĩũria gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ kũrakario nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho, ona thengia wa mũnini wa president Kithure Kindiki kũriũnga matũũra-inĩ maya na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Njĩra nĩ aiguĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, na akaigua maũndũ ma andũ a Nyĩrĩ, a Laikipia, Kiambu na Murang'a kũndũ guothe. Aranjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ aikari mĩtĩ gĩtina, nĩ inyuĩ mũngĩmenya kĩrĩa thambu ĩrarĩa. Mũndũme kũrĩ we o rĩngĩ, maũndũ marĩa mũgĩkorwo mwĩ namo na thirikari rĩ, tũmathikĩrĩrie. Mũthathaũri wa ũteti Ikua Mbote akiuga Kĩũnjũri nĩ ngumo aremathĩra ya kwenda kuoneka tarĩ we mũtũgĩru makĩria, arĩ na mahinya ta mbunge arĩa angĩ, kuona atũrĩte anyoteire gĩturwa kĩa ũtongoria wa gĩkĩro gĩa president kana kĩa mũnini wa president bũrũri-inĩ. Nĩ arona no ahote gũkorwo ona akĩhokerwo nginya gĩtĩ kĩa vice president. Anaiguĩka maita maingĩ akĩaria ũhoro wa we mwene gũkorwo akĩenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, kana hihi ona nĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra Rigathĩ. Ũngĩrora matũkũya make megiĩ Rigathĩ, nĩ matũkũya ma mũndũ ũtunyĩtwo rigithathi. Athathaũri a ũteti makiuga kwaya gũkorwo Kĩũnjũri arĩ matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ atũmĩtwo nĩguo kũgayania aikia kura thutha wa president kuona kĩrĩma nĩ gĩthengete ũthiũ-inĩ wake. Nĩgetha magerie kũrekebisha maũndũ macio, marore kana no macokie gĩcunjĩ kĩu kĩa 30% mwena wao. Ĩyo nĩyo ndama ĩrĩa ĩho, ndama ya kũgaya kĩrĩma, no kũngĩhotekeka kĩgaywo ona maita 3 kana 4. Nĩũronire andũ a Kiambu makiuga atĩ o matikwenda gũkorwo marĩ part ya kĩrĩma, no njama cia gũkĩgayania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.